nyambe njuge mũmbunge wa gũkũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba arokire kwandĩka aigua ithuĩ tũrĩ goons, na ndarigwo kana athuri nĩ matuĩkire goons tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩambĩrĩirie kũhũthĩrwo ũru, nĩ rĩtwa rĩratũma nginya ciana citũ rĩmwe ciũragwo kana ikamũthomithio ũru. Koguo ta athuri na nĩ twenda kwĩra nginya president wa bũrũri ũyũ akorwo ina nĩ ũira wa ma toguo ciama nĩ auga nĩ atĩire kura iria aheirwo nĩ Agĩkũyũ, amenye kura tingĩtuĩka aheirwo nĩ Agĩkũyũ ambĩrĩrie kũmahũraga. Thigari iria tũrehere nĩgetha twĩke nĩ tũreheire thigari iria twamũthuraga kũrĩ handũ etĩtĩirie thigari. Koguo nĩ tũkwenda kuga tũrĩ arakaru ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, no ũrĩa ningĩenda kuongerera njuge na athuri twĩtĩkanĩre ũguo gĩthũngũri ũndũ ũrĩa mareka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ kũrĩ rũgano rwitũ marenda gũthũkia biũ nĩgetha rĩtwa rĩa mau rĩgathira na tuonete ũrĩa rĩrageria kũninwo. Koguo ũhoro ũyũ wothe nĩ tũrona nĩ ũndũ mũbange tondũ na mũgũnda to ũcio thĩinĩ wa Kenya no kana gĩthũngũri gĩkĩ marĩ na mbeya mangĩgũra mũgũnda, no nĩ haronania nia yao mũno nĩ gũthũkia history itũ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nyũmba icio irakwo hau na nĩ twaheana history ya kũrĩa tumĩte. Arũgamia nyũmba icio ciretwo atĩa? Affordable? Mwaiga nĩ affordable house. Cieherio hau. Nyũmba icio cieherio hau na mwaka ũcio ndũgakorwo ndũgathiĩ na mbere rĩngĩ, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũciraga nyũmba icio ciakwo ikamomoka na ciothe nĩ ikagwa, na tũtikwenda andũ arĩa magakorwo kũu magahutio nĩ thahu ũcio kana andũ arĩa maraka kũu mahutio nĩ thahu ũcio. Tũkire mahoya tondũ matiũĩ kĩrĩa marahutia, mokĩte makambũra mbĩrĩra citũ iria irarĩ kũu. Kũu nĩkuo andũ arĩa moragagĩrwo nĩ mau marehagwo, andũ arĩa moragagwo nĩ thirikari ya mũthũngũ ngati nĩ nyakerũ, kũu nĩkuo maroka kũragĩrwo. Arora rĩngĩ, arohũna nyongo mũgwanja, arohuhũka, aronyegenya ihĩndĩ rĩa mũkuruguthu.